Ikereka-inĩ ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa reke ngũmenye, tũramũrĩka rũgano rwa mwanya rwa mũmemerekia ũmwe na ũrĩa ũrĩ gatũ mũno, no ĩndĩ arutaga wĩra wa gũtuma indo cia mauthi, imwe ciacio arĩ ta ikoi cia atumia, gwĩta side hustle yake, kuona agũthaga nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe. Niĩ njĩtagwo Helena wa Kĩrigo na ndĩ mũmemerekia, nĩguo wĩra ũrĩa thomeire na ndutaga. Nĩ ndutaga wĩra wa gũtuma indo cia mauthi na njĩra ya crochet, nĩyo crochet artist. Mawĩra nĩ maingĩ mũndũ angĩruta marĩ ta side hustle, no Helena acagũrĩte wĩra ũyũ wa gũtuma o akĩmemerekagia. Ĩ hihi rĩciria rĩrĩ rĩagũkire atĩa meciria-inĩ maku? Gũtuma ngwĩciria rĩciria rĩu rĩanginyĩire hĩndĩ ĩno tũrakuhĩrĩirie ihinda rĩa COVID, na ngwĩciria ihinda rĩu nĩ rĩakorirwo rĩkĩandandũra hakiri cia andũ mũno mũno makĩria gũkorwo magĩciria ihinda rĩu rĩtigarĩte rĩrĩa matarĩ wĩra-inĩ wao rĩ, ona kũrĩ angĩ matakĩrĩ na mawĩra, hĩndĩ ĩyo twacoketio mũciĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ mũndũ angĩkorwo agĩka thĩinĩ wa ihinda rĩake rĩa leisure. Na nĩrĩo niĩ nĩ tondũ nĩ ndakoragwo na interest ya maũndũ maingĩ, kwenda gũkorwo ngĩrorera indo kũrĩa YouTube, na koguo nĩ ngoragwo na interest ya kwĩrorera indo iria ithondekagwo na moko ma andũ, nĩcio twĩtaga DIY kana do it yourself, na koguo ngakorwo ngĩruta tũwĩra ngũrani ngũrani, ngageria gaka ngageria karĩa kangĩ, ta gũthondeka nyamũ cia kũ-decorate nyũmba na njĩra ya maratathi kana mbica, kũhaka tũrangi, ngaikara ngĩambĩrĩria gwĩbundithia. Ngwĩciria project yakwa ya mbere ngĩambĩrĩria crocheting yarĩ gũthondeka mũgeka na njĩra ya mauthi. Gũtirĩ mũthenya ũkĩaga ta ũngĩ, kuona wĩra ũyũ nĩguo mũhotithagia kwĩrũgamĩrĩra hamwe na kũmũhingĩria mabata make ma o mũthenya, tondũ wĩigĩire ndahũtaga. Ndambĩrĩria wĩra ũyũ wa crochet ũgatũmaga nginya ndĩkore ngĩka maũndũ mangĩ extra thĩinĩ wa wĩra wakwa wa ũmemerekia, ta designing of posters, designing of videos na tũũndũ ta tũu ũguo. Na ũguni ũngĩ, ũyũ nĩ wĩra ningĩ ũngĩiga ĩrĩ ta side hustle ona kana main hustle, kũrĩ andũ marĩagĩra wĩra ũyũ wa mauthi, na koguo warĩkia gũthondeka network yaku wega na kwĩ market kũrĩ andũ, no ũkorwo ũgĩtũmĩra wĩra ũyũ wa mauthi kwĩyethera ũboco waku wa o mũthenya, na hamwe na ũguo nĩ ĩtũmaga ũmenyeke mũno mũno kũrĩ andũ, na nĩ ũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa ũgũthondeka kĩndũ gĩgekĩrwo nĩ mũndũ na agagĩkenerera. Ngwĩciria ũcio nĩguo ũguni wa mbere mũnene, na gĩthũngũ tuga the satisfaction. Ona thengia wa kũhota kwĩrũgamĩrĩra kumana na wĩra ũyũ, Helena nĩ atweretheire ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa acemanagia nayo rĩrĩa araũruta. Ũritũ mũnene wa wĩra o wothe wa moko, wa mbere nĩ indo iria ũratũmĩra thĩinĩ wa wĩra ũcio, na koguo challenge ĩrĩa ĩngĩ yumanaga na hau nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo pricing. Helena nĩ orĩtie andũ kũhĩmbĩria mawĩra mao nĩguo kũhota kwĩrũgamĩrĩra na kũhota kũhingia mabata ma mũndũ, kuona Ngai arathimaga kĩyo kĩa mũndũ. Ingĩenda kwĩra mũndũ o wothe wĩikarĩte handũ o ũguo, kũrĩ andũ ona maugaga niĩ ndikoragwo taranda, ndũkanehĩre ũguo nĩ tondũ ĩtarĩ ĩrakinya. Thiĩ wĩikare harĩ mũrata ũcio waku wa kĩnyothi wĩrorere kĩndũ kĩrĩa ũtambĩrĩirie no ũrĩkinya, tondũ Ngai nake ihinda rĩake rĩakinya arathimaga mũndũ. Indo irĩ moko na gũtirĩ mũnini mũkĩa. Ndinakunga, no tũgũthiĩ na mbere na ikereka ritũ rĩa reke ngũmenye. Niĩ njĩtĩkaga Wangari wa Kĩũnjũrĩ.